Nĩ mũrũrũngano wa thayũ wa aikari a itũũra rĩa gĩcigĩrĩrĩ Kipipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua makiuga ciaigana nĩ ciaigana kumana na gũthũka kwa barabara mwena ũcio. Aikari aya maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona itũũra rĩu rĩa gĩcigĩrĩrĩ rĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũthũka kwa barabara ona thengia ya gũkorwo na ũtonga mũingĩ wa mahiga marĩa maugĩte marathiĩ gwaka barabara ingĩ. O rĩrĩ aikari a itũũra rĩu mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka makiumĩria magetha mao. Ithuĩ twĩna thĩna mũno tondũ tũrĩ arĩmi na gũtirĩ ũteithio twĩ naguo tondũ wa barabara tu na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twendaga tiga bara. Akorwo nĩ atumia makĩheo ciana makuagĩrwo makuagwo na makotoni na nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara. Itũũra rĩrĩ tũtirĩ bara na tũtirĩ ateithia. No na magĩikagia rĩtana rĩao, mathĩna no mathiĩte na mbere kuongerereka thutha wa mũtĩ mũnene kũgwa ũtukũ wa gũka gũkĩa ũmũthĩ na wahinga barabara ĩno na ĩrĩa ĩnyitanĩte na itũũra rĩa gĩcigĩrĩra Mĩcorore o hamwe na Ndemi. Nĩ njikarĩte gĩcigĩrĩra ta mĩaka 50, no arimũ aitũ arĩa mokaga gũthomithia cukuru ĩno nĩ makoragwo na thĩna mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte nĩ maceragĩrwo nĩ gũkinya cukuru, rĩu ona ciana citũ ciumaga o mũciĩ thaa 2. Nĩ ndĩramakire mũno mwana wa cukuru ĩgwĩtwo Mĩcore atuĩkĩte atĩ nĩ akũringĩka akagwa, twakageria gũteithania ũrĩa mwana ũcio angĩkinya thibitarĩ, no thutha mũtheri mwana ũcio ararehirwo akuĩtwo na macero, araturĩirwo tũmĩtĩ, ararehwo akuĩtwo, tũrakĩmwĩkĩra ngari tũramũtwara thibitarĩ. Kũringana na aikari aya, rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa gũikia mateta mao, kuona makoretwo makĩgeria kwaranĩria nginyagia na MCA na mũmbunge wa gĩcigo kĩu, no gũtirĩ ikinya ona rĩrĩkũ rĩtacukagio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.